THII wa NGIRIMITI ya URUTI WIRA ya mwaka wa 2021-2025 gatagati ka arutani na thirikari omwe wa maundu maria maiguithaniirio ni nyongerera ya micaara na gatagati ga gicunji kia 2.5 harĩ igana na gicunji gia 9 harĩ igana. Ona kuhanira uguo wiguano uyu uhanite to kuringa ihiga thutha wa kamiti ya kwandika wira arutani THII kunyihirio kigina kia mahuthiro thiini wa budget ya mwaka wa 2024-2025 undu uria riu urarakite arutani makiruta mukana wa kuiga MIRO thi. Ako mweri 31 mbeca chuti gukorwo icoketio the final phase. Ako marutani matigukorwo mahetwo arutani mwihaririei ino barabara ni tukuma na ciana ici ni igucoka muci ona turi na ruo rwacio ona twikite atia ndungihota guthomithia uri ndatheri ndungihota guthomithia utari kindu mondo tondu nawe uri na kana gaku urahe gya kuria. THII wa ndumiriri kuri nyumba cia mohoro kiama kia arutani KNUT kiugite ngirimiti gatagati ga THII na KNUT yaiguithaniirio na gwikirwo kirore na mitaratara iria yagiriire ikirumirirwo gukinya wiguano wao igoti-ini ria aruti a wira na uguo ministry ya kigina ndiri na kihoto o giothe kwehereria THII kigina kiria kirabatarania gukinyaniria ngirimiti ino. THII wa ndumiriri ino KNUT yugite guteanirio kwa watho wa kigina mwaka wa 2024 gutifatie ona hanini kuhutia wiguano wao na THII uria wekiranirwo kirore mwaka wa 2021. Ohoro uturatorana na financial bill ya 2024 gukorwo ni raguire icio mbeca citu iriho to financial bill iri ariko 2023 ni ciatwikire factored na tukiambiriria no ri kwambiriria rugendo ngicoka otinirio gatagati na wonaga mundu cia kunyaraire aguthuire na agakwagira bata tondu uguo niguo turona. KNUT riu irenda ministry ya kigina gucokia ciringi bilioni 10 iria ciehereirio kamiti ya kwandika wira arutani THII kuona gutire mwena o wothe gatagati ga THII kana KNUT ikanjite wiguano wa ngirimiti ino. Hatigako hari hega to no muthenya uri ungi arutani a JSS marathire bara ciana icio iratigwo ire ciki na ona kuhingio kwao gwa kuheo marua ma PRDP ona tui ati becha marua macio matihetwo. Mukana uyu ukite kiumia kimwe tu thutha wa kiama kia arutani a thukuru cia secondary KUPPET kwanirira kuingira mirurungano-ini kwambiriria tamu ya gatatu angikorwo ngirimiti ino ndigukinyanirio. Handu-ini ha KAMEME TV njitagwo Ngina wa Wadiro.